Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ bwana Gatonye, na nĩ thengiũ mũno Sadi wakũra gĩbiko ya nje mũtambo-inĩ na njĩra ndirikane famĩlĩ ya Ngaithe nĩ ĩtigĩtwo nĩ ithe wa Kabubi kana Mbũgua. Gĩthurano gĩkĩ ngugaga kĩna ũtiganu gũkĩra ithurano iria ingĩ, tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩa mbere tũrona andũ mararĩrĩria issues na mũno makĩria economy ĩrĩa ithuĩ nĩyo mũno Kenya Kwanza tũragĩtindĩka. Nĩ gũkĩrĩ na ũguo tũkĩrĩ na ciama nyingĩ, na ta rĩu nĩ twarĩ na mũcemanio kũrĩa mũthenya wa Jumatatũ kũrĩa Limuru, kũrĩa twarĩ na andũ aitũ othe a Kenya Kwanza. Na ũngĩrora okorwo mũcemanio ũcio warĩ ta wetanĩtwo tarĩ UDA, nĩ ũkuona ta rĩrĩa Mheshimiwa Kabogo arũgamire kwaria, andũ nĩ maramũkenera biũ. Onokorwo nda UDA nĩ etu Jibembe, wathiĩ ta Mheshimiwa Kuria, araria andũ magakena piũ piũ piũ. Wathiĩ ta Mheshimiwa Nũngari, ũkona andũ nĩ maramũ embrace. Nĩ ũkona atĩrĩrĩ, andũ nĩ magathura mũndũ na character yake. Na ndingĩhenania haha atĩ gũtigakorwo na andũ a independent gũkũ Kiambu kana Mount Kenya. Nĩ gũgakorwo gũtukanĩte. Nĩkĩ? Tondũ andũ makarora nũ ũra reason na issues ciao iria ciramahutia. Ũmenye gĩthurano gĩkĩ andũ magakorwo magĩthurana nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ ithurano, ta rĩu gĩthurano ũngĩrora gĩa 2017 nĩ kĩakĩrĩ na nĩ tondũ nĩ ũmwe witũ nĩkĩo twaimega twaimĩraga. Gĩa 2013 nĩ kĩarĩ na influence ya ICC. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩarĩ na ũhoro wa Moi na gatiba na kĩ na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ kũhatĩrĩrio na kĩrĩa. Gĩkĩ gĩgũkorwo na ũtiganu nĩ ũndũ wa kĩ? Thaa ici andũ aitũ nĩ marathiĩ gerera maũndũ maritũ kĩbiacara, kĩmĩikarĩre, nĩ marenda kũigua atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũkũ address thĩna ũcio tũragerera ithuĩ arĩmi a ng'ombe, nũ ũcio ũkũ address thĩna ũcio wa andũ aitũ kwaga wĩra. Rĩu ũrĩa ũkũhota kwendia agenda wega, na we okorwo nĩ maũndũ marĩa ma county, okorwo nĩ governor, ũrĩa ũkuga atĩrĩrĩ, niĩ mwahe gĩtĩ gĩkĩ kĩa governor, ũũ nĩ nguo ngũmwĩkĩra, na ũhoro ũcio ũingĩre thĩinĩ wa andũ, na andũ magathurana ũguo. Ti ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ atĩ andũ mathuraga tondũ ũyũ nĩ wa kabira itũ. Ũmenye rĩu haha, ta rĩu Mount Kenya tũtirĩ na mũndũ witũ wa gũkabira, ĩ kabira itũ. Andũ magakorwo makĩrora atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũroka agatũthikĩrĩria, nũ ũcio ũra reason na ithuĩ, tũgwĩka atĩa tũkuma thĩna-inĩ ũyũ ũngĩ. Tondũ ũngĩrora atĩrĩrĩ, andũ nĩ maramenyire no tũkorwo na nĩ tũhete president gĩtĩo na nĩ arutĩte wĩra mwega na tũgakena kinya hau so far. No ũmenye mathĩna matinathira tondũ nĩ twakorwo na president mũgĩkũyũ, mathĩna tũrĩ onamo bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Mount Kenya. Rĩu kĩu nĩkĩo andũ megũkorwo makĩrora, nĩ MC ũrĩkũ ũcio Nũ ũcio ũgũka mangĩhoka na njĩra ya mangĩhoka kũhe, na tũrutire as maũndũ we maya. go forward. Na rĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, no ũkore harĩa nĩ hekĩrwo MP wa kĩama gĩkĩ na ũyũ ũngĩ kũringana na ũrĩa ũgwĩ package na wenderie andũ aku na reason nake. No ũyũ tuonaga rĩrĩa tũramũbatara, Reke tondũ tũigue. leaders mokaga gũcobu mathĩna marĩa mekuo. Nĩ tũgũka actually nĩ ngũka harĩwe tondũ he point waria ya bata Mheshimiwa Eddie. Ngwendaga kũmũhũrĩra rũhĩ tondũ nĩ anyita mbaru ũrĩa ngugĩte, nũ ũngĩrũgamĩrĩra interest citũ ta mũmbunge ona ta running mate, nũ ũcio ũngĩrũgamĩrĩra interest citũ. Ndacoka point ya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Mũtonya, ndikwenda yũre tondũ nĩma nĩ ũhoro wa ma. Thĩinĩ wa miungano ĩrĩa tũrĩ nayo ndĩmĩtaga mĩahũ ya gĩsiasa. Mwahũ wa Kenya Kwanza ona wĩ mwahũ, thĩinĩ wa gĩthurano ndũgathiĩ wĩ mwahũ. Reke twambe tũiguanĩre hau. Mwahũ wa Azimio ũgathiĩ wĩ mwahũ tondũ nĩ ũnyitanĩte ta ciama. No harĩa kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrarũgamia mũtongoria wa bũrũri. Kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩraheana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Nĩ wega andũ mamenye ũguo. Gũkũ kũngĩ nĩ different, nĩ coalition. Na ona ũngĩrora kũringana na Chebukati ũrĩa ararekereirie ndũmĩrĩri na ũrĩa running mate aya 40 kĩndũ makĩhana thutha wa 11 gũkĩeherio. Maũndũ marĩa meho nĩ atĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrarũgamia mũtongoria wa bũrũri, no nĩ masecuĩte ngwatanĩro na Kenya Kwanza. Gatonye, ũguo nĩ kuga atĩa? Niĩ no ngathĩrĩrie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nĩ ahotire gũthaka kandi ciake wega. Na gĩsiasa tũtiugaga nĩ mũgĩ, tugaga nĩ mwara. Kwĩ ũtiganu wa kũhĩga na wara, na siasa nĩ ciendaga wara. Koguo ingiuga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ oĩ, nĩ athakire na wara. Koguo ũgethekania na Mheshimiwa Ĩĩ, Mũtongoria. harĩa he handũ makungĩirio kaũndũ. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Tũkoretwo twĩ baratha kwa ihinda iraihu mũno na mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Mũtonya arũgamĩrĩire kĩama gĩa CCK, harĩa mbere nĩ arũgamĩrĩire gĩa PEP, na tũgakiuga ciothe nĩ ciama imwe. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Kĩama gĩa CCK nĩguo kĩambĩrĩrio mena kĩrĩa kĩngĩ, tondũ gĩokanire hamwe na kĩrĩa gĩa TSP rĩ, moka mwarehete nĩguo tũkorwo na ciama cingĩhota rĩu kwandĩkanĩra ngirimiti na UDA. But the formula ĩrĩa matanyaga atĩ nĩyo mekwandĩkanĩra nayo rĩ, tiyo yahũthĩkire. Nĩkĩo Mheshimiwa Mũtonya araiga atĩrĩrĩ, he wara wokire, he kaũndũ gokire. Ũguo nĩ kuonania atĩa matanya mao ma gũkorwo atĩ kĩama gĩa CCK nĩ gĩgakorwo na say thĩinĩ wa Mount Kenya kana thĩinĩ wa thirikari ya UDA matirona magĩciara matunda. Ũguo noguo mũndũ ũgwĩtwo Kĩũnjũri ona mũthenya wa ira nĩ ũronire akĩraramika. Nĩ njĩrĩga kuga haha atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gatonye, atĩ andũ aya kĩrĩa maronire nĩ gũtukire na kwĩna rũhuho rwĩ Mount Kenya rũrĩa mataronaga atĩrĩrĩ no rũke rũgarũrũke kana no rũke rũhorio. Na mũndũ ũgwĩtwo Kabogo kana the former governor wa Kiambu nĩ aigĩte atĩrĩ rũhuho nĩ rũkaga na rũgathira na no rũthire ona mbere ya gĩthurano. No tondũ wa ũrĩa kũrahanaga hau kabere rĩ, matingĩahotire gũikara ciama-inĩ icio mategwĩtanio na mwene rũhuho. Nĩwanyita? Koguo no mũhaka mangĩateng'erire kũrĩa rũhuho rũrĩ, na to rũhuho kũrĩa mwene rũhuho arĩ. Koguo matirĩ kũu tondũ hena ngirimiti njega, me kũu nĩ tondũ wa rũhuho rwa gĩsiasa rũrĩa rũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya. Na nĩkĩo ũrekora, yani nĩ ta gwĩkora mekorire. Rĩu nĩkĩo ũraigua ndara understand wega. No angĩkwĩra wega nĩ gwĩkora mekorire in a situation ndũngĩrega kana wĩtĩkire wĩ hau na ndũngiuma hau ũrĩ. Koguo mekorire me hau nĩ tondũ mũndũ ũyũ, kana deputy president, siasa ciake nĩ athakire wega mũno na wara mũnene mũno. Na nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna kĩndũ mareta sibling rivalry. Ciana nĩ irarũa cia Kenya Kwanza nĩ tondũ wa kĩ? Kũrĩa Laikipia East kwĩna mũndũ ũrokire etagwo Ndĩndĩ kana etagwo Dede, mararũa na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũri, who is a principal kũrĩa gwĩtagwo gwa Kenya Kwanza. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Eragwo nĩ principal. Principal marabicana na mwana wake gũkũ thi na ũrĩa o hanini tu, no ũrĩa wĩ kũrĩa ndaratambũra atĩ principal nĩ aragiũranio. Ona Irũngũ Nyakera kĩrĩ principal. Irũngũ Nyakera nĩ ũraririkana megũtitimũrana na nĩ principal wa mbembe, nĩ principal wa kĩama gĩa farmers kũrĩa gwitũ. Koguo maũndũ maya no mũhaka mahanĩke tondũ mũtiĩkanĩire ngirimiti ĩngĩtũma mũnine rivalry ĩyo yothe. Advantage ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa Azimio nĩ ĩmwe, Jubilee ona makĩbicanaga marabicana na andũ maretwo independent, tondũ ODM ndĩgĩkoragwo dominant gũkũ gwĩtagwo Mount Kenya. No rĩu gũkũ gwitũ rĩ, arĩa me Kenya Kwanza mena dominance gũkũ Mount Kenya, ciama ciao ciothe nĩkuo irĩ. Na kĩrĩa kĩroneka gĩ strong rĩ, rĩrĩa Mheshimiwa Ruto ona arĩa angĩ matirĩ kuo rĩ, nĩ aretia thuti. Okay. Actually nĩ tũgũka harĩ we Mheshimiwa Eddie, na thĩna ũyũ we ndũrakũhutia mũno tondũ wĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. We wĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. No reke twambe tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa. Ngiuga rũhuho nĩ ũramenya nĩkĩ ndĩrauga. Rũhuhokanio. Andũ gwĩtĩkĩra atĩ kwĩna kĩama kĩrarehe change gũkũ. Ũkwĩrĩ andũ ti rũhuho, nĩ kĩama serious. Aya, nĩ sawa Mheshimiwa. No kĩũria kĩrĩa ndĩracoka harĩ we Mheshimiwa Mũtonya, mwathondekire kĩama anga nĩgetha andũ moke magĩtĩkia na makĩgũra ideology cia kĩama. Rĩu andũ aya nĩo marakaya. Na ndirona mũkĩmarĩrĩria mũgambo wanyu nĩ mwatunyirwo, koguo ona gũthondeka kĩama ona kaba mũngĩingĩrĩte UDA anyway. Gatonye gũkwĩrĩte ciothe cira depend na individual capacity. By the way, nĩ ũra support ũhoro ũyũ tondũ UDA deputy president aroiga gũthurwo thuti. Niĩ ndirĩ wa thuti actually, na nĩ issue ya thuti twanjirie kwaria ũhoro wayo tene mũno, na ona ngĩaria mbere-inĩ nĩ ndakwĩra. So mũgwĩka atĩa na andũ anyu nĩguo na andũ anyu nĩguo marĩrire na mũtiramarĩrĩria? In fact reke ngwĩre mũtino ũrĩa ũrakora andũ arĩa mareciria atĩ tondũ nĩ maheirwo tigiti wa kĩama atĩ nĩ maingĩrĩte, they are making costly mistakes. Ũrakora mũndũ arathi akauga kĩũndũ kĩguũkanio gĩgoka, andũ makanjia kũmuona rĩu arĩ mũndũ ũrĩa makeheria kĩama, makanjia kũmuona as an individual. Na ndakwa example njega nginya Kiambu County ũrĩa kũhana. I can tell you even tarĩu ũngĩrora race ciothe, even for the governor race ya Kiambu County hatirĩ handũ kĩama kĩra count. So mũgwĩka atĩa na mũtongoria wanyu wa kĩama we aroiga nĩ thuti? No. Mwa mũngano wanyu. Deputy president. Yes. Okay, ĩrĩa areka rĩ, kũrĩa arathiĩ kũhota gũ-support andũ a Mũrarega kĩama gĩake kũmwĩra kĩa aca UDA. nĩkĩ tondũ na ithuĩ no andũ tũragũ-support. nĩmarearia, no ngacoka ngaiga atĩrĩrĩ Gatonye, It all matters na individual capacity. We mwenyewe wĩ ta mũndũ kĩũmbe ũretanwo atĩa na andũ aku, tondũ ona president mwenyewe, tiga rĩu ona deputy president, ona president mwenyewe angĩũka auge andũ aya mathu, tondũ korwo ona nĩwe ugaga kũngĩrĩ Jubilee thuti, korwo nĩ deputy president ũrauga kũndũ guothe nginya gwitũ Kiambu kũngĩrĩ UDA, mũndũ wothe atĩ waingĩra UDA wanjie gũcaria thuti ya gũthiĩ kwĩhĩtithio. But I can tell you, Gatonye, the ground is totally different. No maũndũ marĩa marekĩka even in political rallies, ũrakora ta rĩu na nĩ wonete rallies nyingĩ, ũgakora andũ makĩgirĩrĩrio nginya kwaria, ũkaigua we ndũkwaria, we ndũkwaria, reke ũyũ arie. Favorism ĩho, magĩthurania nũ ũkwaria. But when it comes to when it matters most, na tũrarĩ na mheshimiwa Eddie ta rĩu economic forum ĩyo, no akwĩre deputy president aronire andũ maraugĩrĩrio atarĩ ona kũndũ kũngĩ, tondũ andũ aya nĩ aciama ingĩ no matũrĩte makinyangĩtwo matikaheo microphone thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩ. So Koguo individually ũrĩa wĩ wĩtainwo na andũ aku. Tareke njũrie, we nĩ wĩiganĩire na ũrĩa ahũranĩri a kĩama kĩanyu maratiritwo thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza? Not really, actually. So you are not. You are unhappy. Na ndĩ uncomfortable nĩkĩ, Gatonye? Tondũ ithuothe tũraruta wĩra ũmwe. Ithuothe nĩgetha na nĩ ndakwete mũhano ũyũ hĩndĩ ĩngĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ chama cha kazi Kiambu County, wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Tujibebe Kiambu County, wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ ciama ici ingĩ ciothe ciĩna aspirants thĩinĩ wa Kiambu County, nĩgetha matigĩrĩre kura yothe ya deputy president nĩ yaumĩra. He mũndũ ũkaumĩra gũka gũthura Moses Kuria e chama cha kazi, athiĩ agathure Ruto tondũ wa kaũndũ kau. Agreed. He mũndũ ũgoka gũthura senator wa Ikenda e chama cha kazi, athiĩ agakore acoke aikĩrie mũndũ ũgwĩtwo deputy president nĩ tondũ wa ũguo. Na he mũndũ ũngĩaga kumĩra, andũ aya mangĩaga kũrũgamio, gũtuĩke atĩ nĩ UDA theri. So no rĩu ona gũkĩrĩ o ũguo, mũtirakena ũrĩa mũrakuo thĩinĩ wa Kenya Kwanza, nĩ woiga ũguo? Koguo na ndĩrakwĩhe, he mũndũ mũrahaka maguta Hĩndĩ nake ĩrĩa- akamũhaka mũhu. Problem nĩ rĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu kũrathio rallies, ũgakora andũ arĩa marekĩrĩrwo mũno na nĩ mwagweta wega. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Gatonye, ta njĩra mũndũ ta Irũngũ Nyakera, for example, principal thĩinĩ wa Kenya Kwanza, akĩrũgama gavana kũrĩa mwena wa Murang'a, akĩgirio kwaria mũcemanio-inĩ wa deputy president. Agreed, reke tũthiĩ kwa Eddie rĩu. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ. No rĩrĩ, no niĩ ndĩrona hatirĩ ũndũ mũnene tondũ nĩ mwerĩtwo ciama cianyu itirendekana, nĩ inyuĩ mũtaiguire. Ta rĩu tũngiuga na mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kuo kũrĩa mandĩ kũrĩa rĩ, gwatuĩkire MC othe marũgamirio matiaririe a UDA kana chama cha No, kazi. tigana na mũcemanio ũcio, mheshimiwa. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Tũraria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio ya mũingĩ. Nĩguo ndaiga ta rĩu ũcio Na wa mbunge Murang'a. rĩ, nĩ kwerirwo atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa mũmbunge arie na mũtonya nĩ gwĩtĩkanĩria na niĩ. Kana chama cha kazi kana nĩ UDA. Tareke ngũririkanie kaũndũ, mheshimiwa. Ngwenda Nĩwonire atĩrĩrĩ. Icũng'wa akĩgiria mũndũ wĩ kĩama-inĩ kĩ mũngano-inĩ wa Kenya Kwanza akĩmũnyita macati? Ndikwenda kwaria ĩyo tondũ ĩyo Nĩkuona ũtonire? ũcio arĩ wa UDA, by the way, ndarĩ wa kĩama No, kĩngĩ. arĩ wa kĩama kĩngĩ. Mũrũgami marĩ wa UDA, tũtiathiĩte Okay, fine. nomination nĩ harĩa Limuru na ĩkaba kwaria ũhoro wa ma. Twĩrane atĩrĩrĩ, deputy president atwĩrire atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ nomination niĩ gũtirĩ na preference candidate, mũthiĩ mwĩtetere kũrĩ We nĩ wa support ithuti? Ngũkĩaga gũsupport kĩama gĩakwa kĩa UDA nĩkĩ? No rĩrĩ, ndinakũria kana wa support kĩama kĩa UDA. ndĩrakĩmĩsupport. Koguo we ũra support ithuti? Ndĩrasupport atĩrĩrĩ, ũrĩa ndĩrasupport, ndĩrasupport kĩama kĩrĩa gĩ gĩakwa kĩa Ma- UDA. ma- Tondũ ũrĩa Mũtonja arasupport Mheshimiwa, tondũ ũrĩa arasupport mheshimiwa, CCK. cokia He kĩũria point ndĩrenda directly o tũgĩthiĩ point ĩyo. Ndĩrakĩmĩsupport thuti. Koguo ũra support ithuti? Ndĩramĩsupport. Na nĩkĩĩ anja ĩyo nĩkĩĩ ĩroima kũraya ũguo? Okay. Na nĩkĩo ndathire UDA-inĩ, no ndingĩona ũrĩa atĩrĩrĩ, Koguo we Gatonyo. ũroiga ciama ici ingĩ cia Tũtirĩ mũngano wa nao. Kenya Kwanza, Atĩrĩrĩ, Gatonyo. Andũ ao matikanathurwo, inyuĩ mũthurĩrwo Na thuti? Gatonyo, andũ nĩmanegana, ndũrareka njarie na ndĩ express Manegena kũ? ikinya mĩtambo-inĩ we ndũrona. Nĩwe ũtaracokia ciũria. Mĩtambo-inĩ matiranegena. Tarĩngĩ ta he ndagĩka ĩmwe nyambe ndĩ express wega kinya Kamau na hau awajibi othe maranjĩra ũra ũrĩa manegenire. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũreke explain point yakwa. Joma cha nĩanegena. Ĩ, manegena mũno, kinya mũnyua haha manegenire mũno. Point yakwa nĩ atĩrĩrĩ, Gatonye, ngwĩrie gĩthurano gĩkĩ ndĩgekorwo na ũtiganu atĩ deputy president atwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ hatirĩ favor ngoka gũgĩkithia kũu gwaku, thiĩ warie na andũ na ti ona ti ona ninetwo tigiti ya UDA ti kuga nĩ guarantee to kũrĩa kũrĩ andũ angĩ tũracindana nao, koguo no nginya ũthiĩ wĩyarĩrie na andũ. Onokorwo nĩ ndĩra support thuti, ti kuga atĩ tondũ rĩu nĩ waheirwo gĩtĩ, nĩ waheirwo nyamũ ya UDA ũkire na ndũgũthiĩ gwĩka campaign. O ta ũrĩa ndĩna chance ya gũthiĩ kũhoya kura, noguo mũndũ wĩna wa CCK nake ena kamweke ga gũthiĩ kũhoya kĩ kura ta andũ arĩa angĩ, tondũ gĩthurano gĩkĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ agathurwo kũringana na ũrĩa ũrarirĩti na andũ na ũrĩa ũrarizoni na andũ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ ndĩra support thuti, Nĩ ũgakora ti Okay. thuti yothe No yathiĩ thuti, through. okay. Tondũ ũrĩa waria na Ĩyo andũ bottom line na nĩyo ũrĩa ngwendaga, watindĩka na mheshimiwa. andũ Atĩ ũra support thuti. na ũrĩa Good. watindĩka na andũ Yes. ũcio wĩna bata mũno. Sawa. Tondũ wa kĩ No we ũra support thuti. Hau nĩho- ingĩkia kũmĩsupport rĩngĩ na Hau rĩngĩ. hau Akĩrĩ nĩho. kĩo ndathire Sawa. kondi supportaga thuti rĩ, ndingĩathire. Koguo UDA. andũ a ciama ici ingĩ bata wao no hĩndĩ ĩrĩa maramwĩkĩra kura ya president. Makĩna bata ona Okay. makĩo kamweke ga Gatonye. kwĩyarĩria. Okay. Gatonye, Rĩu niĩ nyanjĩrĩrie tũngĩthiĩ na handũ kuuga rĩ, atĩrĩrĩ. rĩu no ngwĩre atĩrĩrĩ, ndathiĩ handũ rĩ, njigue nĩ sitting rĩ, na he mũndũ ũngĩ haha ũrenda kũhoya kura rĩ, ndĩrakĩmahe opportunity yothe ũkona we warie ndũ. We nĩ ũreka wega akorwo nĩ ũreka ũguo. Ĩni. Hau nĩ Tũraria hega. harĩa igũrũ Hau nĩ kĩama-inĩ. hega. Ĩni. Haya. Ĩ, njuge atĩrĩ Gatonye, kwĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UDA ũraigire tũgakorwo na ũhiki na koguo nĩ tũgekĩra thuti na ndakenda kuona mũndũ wĩna matangari rĩu, koguo ũmenyerere kĩama gĩaku gĩtigakorwo nĩkĩo kĩna ndangari. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya. Njoke njuge atĩrĩrĩ Gatonye, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega mũno rĩa siasa cia bũrũri, nĩ tondũ tũtirathurana tondũ mũtongoria wa bũrũri aimĩte gwitũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ twamũheaga support nene mũno ya gũkorwo nĩ tũrendaga akorwo na njeci, ona gũgĩtuĩka imwe nĩ ciacokire ikĩmũgarũrũka. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ twendaga njeci ĩyo ya wĩra ĩkorwo nĩ ĩraiga ũndũ thĩinĩ wa mbunge, no na ihinda rĩrĩ nĩ tũrabatara njeci ĩngĩrũgamĩrĩra Mount Kenya. Koguo tũrabatara ambunge mangĩrũgama tina kĩama. Tũtirĩ na mũtongoria wa bũrũri, twĩna andũ mangĩrũgama mbunge maige ithuĩ nĩ twauma twĩ Mount Kenya nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ. Koguo haha ti kĩama kĩrarorwo, nĩ mũmbunge ũrĩa ũngĩhota kũrũgama mbunge auge tũtigũthiĩ na mbere kũhana ũũ angĩkorwo issue citũ cia Mount Kenya itigũkorwo ikĩrorwo. Na ndĩraigua ũguo tondũ tũtirĩ na mũtongoria wa bũrũri, onokorwo anini meho. Nĩ tũrona ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta makoretwo magĩtwarana na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto, na ũndũ ũyũ wokire nĩ tondũ Ruto nĩ ahotire kũgucia ambunge aingĩ gĩkabũ-inĩ gĩake arĩa mekuo. Koguo nĩ ahotaga kinya gũkorwo na say kana gũkorwo na mũrũgamo fulani thĩinĩ wa mbunge. Koguo ta Mount Kenya, angĩkorwo nĩ tũrenda wega, rekei tũriganĩrwo nĩ maũndũ maya metagwo thuti, nĩ tũcagũre mũndũ ũrahota gũthiĩ gũtũrũgamĩrĩra. Na Gatonye, njuge atĩrĩrĩ, haha ithuĩ ta Mount Kenya nĩ tũrĩ thĩna ũmwe: nĩ tũcagũraga andũ arĩa mena indo, nĩ tũcagũraga onjoria na aigithia, no ũngĩrora debate iria ciũkaga thĩinĩ wa mbunge rĩ, nĩ different. Andũ arĩa maragia, yani maragia from a point of information, na aingĩ matikoragwo maimĩte gwitũ. Koguo nĩ ihinda ritũ twĩcũranie atĩrĩrĩ, aya tũracagũra rĩ, nĩ megũtũrũgamĩrĩra? Nĩ marĩhotaga kũrũgama na debate kũrĩa mbunge? Wa mũico njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora kinya numbers ũrĩa ciaumĩrire thĩinĩ wa hĩndĩ ya nomination cia UDA, nĩ ingĩakwĩrire kũrĩ na ũndũ ũngĩ wĩ gũkũ Mount Kenya, kũrĩ na ciama ingĩ ciĩ Mount Kenya, na nĩkĩo kũragĩire na independent nyingĩ mũno. Koguo nĩ ndĩratanya, ndikũhũthĩra kiugo kĩahũthĩrirwo kũrĩa Eldoret, no nĩ ndĩratanya nĩ gũgakorwo na mahũa maingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. Reke njĩre gĩkama tondũ We mheshimiwa Eddie waiga mũndũ andũ tũtikarore ambĩrĩte, tũrore kĩama tondũ waiga he thuti. Point ndĩrenda gũ correct gĩkama. Ambunge a Mount Kenya to debate tu maroragwo, maroragwo kinya development iria mararehe. No ũkorwo ndũrĩ debate mwega kũrĩa mbunge, no wĩ development iria ũrehaga. Na for example, ta rĩu ũngĩũka gwitũ Kabete mĩaka ĩyo 5 rĩ, no ũkorwo mũmbunge witũ Gĩkama ndararia oiga mũno. mũndũ ũngĩteithia Ĩni Mount andũ Kenya. kinya Na development, tiga kũrora debate, uge kinya development iria cingĩrehwo Nĩguo mũndũ ũrahota ndĩraiga. kũrobĩ. Okay, reke etarĩrie. Mũndũ ũrahota kũrehe ũrarobĩ. Ũngĩranjĩra atĩrĩrĩ, Etarĩrie. gĩkama nĩ ũngĩongerera haha debate rĩ, Na uge mũndũ development. ũngĩrehe development. Yes, no tondũ nĩ ndĩrenda kuongerera. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, tũrehaga O andũ hanini. matadibĩtaga kũrĩa, O no o tũrarora o development. hanini tu, brother. Yes. Na haha nĩ handũ hakoragwo he hega mũno. Nĩ harĩ mĩtaratara ĩrehagwo thĩinĩ wa mbunge ĩbataranagia mũmbunge akorwo ho. No mbeca cia CDF cikĩgaywo rĩ, igayanagio ciganaine. Koguo mũmbunge ona angĩkorwo nĩ mwonjoria kana akorwo nũ arĩamũkĩra mirioni 104 kana Ona igana rĩa okorwo kĩndũ. ndathiaga No, Yes. no, no, Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ twakũhe kamĩtĩ ya kũramata kĩgĩna gĩkĩ. Rĩu mũmbunge ũrĩa ũrabatarania next rĩ, nĩ mũndũ kinya ũngĩhota kũrobĩ, kiugo nĩ kũrobĩ, akarobĩ Indo ingĩ gũke rĩu indo na- ingĩ, na kũmanage tondũ wega. CDF rĩ, CDF ĩho. we are entitled ta andũ a Gatanga Ĩyo ĩ kana gwa katiba-inĩ. kana kũrĩa tũrĩ gwa Koimbũri Juja, we are entitled kũnengerwo. Koguo kĩgĩna kĩu ndekuongererwo tondũ nĩ araria, no nĩ mũndũ ũngĩtũgĩrĩra indo kuma kũndũ gũtiganĩte. Good. No mheshimiwa Edi aroiga ona mũndũ ũcio angĩkorwo e kĩama-inĩ kĩngĩ ndagathurwo. Ndaigate Tondũ woiga ũrenda thuti. Gatonye nĩ ũrenda rĩu nĩ rĩthikagĩrĩrio tũthikagĩrĩrio andũ aingĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩ Gatonye. Ũkiuga no ũrenda- ũthikĩrĩrie. ũkiuga ũra support thuti ko ũroiga atĩ Atĩrĩrĩ, ndũĩ thuti nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kwĩna thuti itũ ya UDA na ĩrĩa ĩngĩ. Ndaiga atĩrĩrĩ na nĩngũcokera na ndĩcokere na ndĩcokere wega. Wĩna thuti broken. Ndĩcokere wega. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na niĩ wega wakwa ndĩraria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Aca, Gatonye mheshimiwa kĩrĩa Edi. ũrenda rĩ, Ndĩrakwĩra ũrenda atĩrĩrĩ. gũtwist ma, Woya. ĩkoneke ma, ĩ ma. Ndĩrakwĩra- Rĩu ningĩ no ambie- Niĩ nĩũĩ ngoragwo- Thuti yaku no ambie kũmĩkĩra marangi. Niĩ ũtiganu wakwa nawe Gatonye rĩ, niĩ ũtiganu wakwa nawe Gatonye rĩ, Thuti yaku niĩ karĩ nĩ ĩhana thiaga atĩa? ground. Ũmenye Karĩ atĩrĩrĩ, mix and match? niĩ ũtiganu wakwa Gatonye rĩ, tarĩu ndauma haha ndĩrathiĩ mĩcemanio mĩingĩ ground. Gato- Na ndĩrakwĩra- Gatonye ima haha arathiĩ mĩcemanio. Ũ, Gatonye haha no gũthikĩrĩria, no- haha no SMS iria Niĩ ndicemanagia na- ndicemanagia na andũ. Aikaraga gũkũ gwa Kameme. Ũ, no SMS iria andĩkagĩrwo haha. Niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, to ithuĩ nĩ kuona tũrerwo, thikũ ici eke ngũĩ Eh, mheshimiwa Edi ndikomaga gũkũ. Ũndũ ũtamenyaga rĩ, ĩ ũndũ ũtamenyaga. Na ikĩo ndĩrakora ithurano ingĩ na ũtiganu. Rĩu ti ithuĩ tũrera andũ, nĩo maratwĩra. Ithuĩ twathiĩ kũrĩa kũhoya kura. Rĩu ti ithuĩ nĩ ithuĩ tũramwĩra tũgũgwĩkĩra tũgũgwĩkĩra. Rĩu andũ marakwĩra ta tũrizonĩre na ũrĩa ũgatwĩkĩra. Na ikĩo ndĩrakwĩra Koguo othe atĩrĩrĩ. nĩ ndĩretĩkia mheshimiwa no woiga atĩrĩrĩ mũndũ akorwo nĩ mũndũ ũngĩrehe maendeleo Yes. mũndũ ũngĩhota gũtetera Mount Kenya Ĩni. Na no akorwo kĩama- wacoka woiga ũrenda akorwo- thuti koguo na na njĩra nĩkĩo nguhĩ tũigire atĩrĩrĩ, ona for na nĩkĩo- example gĩcigo kĩa ũmbunge for example Rĩu tuge rĩ, ĩ gĩcigo ĩ rĩu mũndũ kwĩre ũcio atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndarĩ kĩama-inĩ kĩa UDA na njĩra nguhĩ ũroiga ndagathurwo. Ngwĩre na andũ nĩ makoretwo makĩhenania makĩhĩngĩcaga Gatonye. Nĩ tũrarĩ na nomination cia UDA. Na angĩkorwo ndũretigĩra gĩthurano nĩ gĩthurano kana wathi nomination ya UDA. Angĩkorwo nĩ ũraiguĩte nĩ raia mwĩnayo rĩ, ũngĩrarikire hau. Ĩ mũthiĩ mũcemanie harĩa Ndũĩ to na- mũhaka njuke UDA angĩkorwo ndĩ chama cha kazi Rĩu rĩ, kĩo ti kĩama Kũmwe nĩ kuoĩkaine gĩtĩ no nĩ ũranjĩra kĩao. no mũhaka Rĩu rĩ- ũranjĩra no mũhaka njuke UDA nĩgetha thurwo. Maigaga atĩrĩrĩ atĩ ndigũthiĩ gĩthurano-inĩ. No Ngeterera gĩthurano nĩ kũria kĩrĩa kĩa ndakũria mũico. atĩrĩrĩ mheshimiwa yangĩkorwo niĩ ndĩ chama cha kazi ũranjĩra rĩu no mũhaka Rĩu njuke angĩkorwo wĩ UDA chama cha kazi kana wĩ TSP kana kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ta kwĩ mũingĩ nayo tondũ mwĩ Kenya Kwanza rĩ, tiga kuga atĩ mũndũ tathiĩ- angĩrokire nomination ya tathiĩ UDA harĩa he anyway mũingĩ. reke tũrĩkie reke tũrĩkie Njuge atĩrĩrĩ na waiga thuti ũkoiga thuti ti thuti atĩ sometimes atĩ nĩ thuti rita rĩrĩ rita rĩrĩ Ya Kenya Kwanza. Ĩĩ, no nginya ngorwo ndĩroe gwĩ kĩama gĩakwa. Ĩĩ. ndũkĩrũgamĩrĩra na thuti ĩyo yaku Ena ũndũ ngwendaga kuongerera Gatonye ngwĩre atĩrĩrĩ, situation ĩno tũrarĩrĩria thaa ici ya gũthura mũndũ individual capacity nĩ kaũndũ gekĩtwo wega to perfection nĩ andũ a North Eastern. Gatonye gũtirĩ kĩama gĩtarĩ represented North Eastern. Wiper nĩ ĩrĩ candidate, ODM nĩ ĩrĩ candidate, Jubilee nĩ ĩrĩ candidate, KANU nĩ ĩrĩ candidate. Ingĩkwĩra ta rĩu ũrĩa wathurirwo CS kũrĩa Tani, ũrĩa wĩho nginya thaa ici wa finance, aingĩrire tondũ wa kĩama gĩetagwo Frontier Alliance Party, ũrĩa ũtũrĩte deputy majority leader na senator wa Isiolo, Halake wakwa athurirwo na kĩama kĩa PDR kĩrĩa kĩracokire gũtuĩka UDA. Koguo nĩ andũ mahotaga gwĩka maũndũ macio mothe, no ũngĩgeria wĩingĩrĩre kaũndũ kanini tu ka andũ a North Eastern, macokanagĩrĩra ta rũheni othe thengia ya kĩama gĩaku, makacira maũndũ ma kwao. Noguo nĩguo rĩu Central hau tũrorete, na ti ũndũ mũgeni Gatonye. Nĩ ngwĩraga mwaka wa 2007 hĩndĩ ĩno ya re-election ya Kibaki, tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo kahinda karĩa kwaingĩrire andũ a ciama nyingĩ. Niĩ nĩ ndonire andũ magĩthurwo na ta rĩu nginya President Uhuru Kenyatta nĩ ũkũririkana athurwo na kĩama gĩa KANU gũkũ Kiambu County. Nĩ ũkũririkana mũndũ ta Mwathi, Peter Mwathi ũrĩa mũmbunge wa Limuru athurirwo hĩndĩ ĩyo na kĩama gĩa Ford People. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa kũrĩa Rari, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Gĩburi, athurirwo na PPK. Wathiĩ kũndũ Na kwa Safina. Na kwarĩ Safina Gĩthũngũri. Yes. You know, so andũ mathurirwo na ciama nyingĩ mũno. PNU rĩu arĩa mathurirwo na PNU a George Thuo, a Lewis Nguyai, kwarĩ nĩ mũtukanio wa ciama nyingĩ, na gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo na twĩtĩkagĩra ithuothe kwarĩ na development nene ta hĩndĩ ĩyo ya period ĩyo ya kuma 2007 nginya 2013, na mũtukanio ũcio wothe warĩ ho tondũ andũ mathurĩte andũ individually, mũndũ kĩũmbe. Nĩ kũririkana nginya mũndũ mũmbunge wa Gatũndũ North Clement Waibara athurwo na kĩama gĩa PIK kĩrĩa gĩtagwo gĩa kana. Koguo ona thaa ici tondũ nĩ tũkinyĩte ihinda rĩngĩ rĩa ituĩka, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ituĩka Gatonye. Twagĩrĩirwo nĩ gũthura andũ makũhota kũrũgama na rũrĩrĩ, andũ makũhota kũrũgama na interest itũ cia Mount Kenya, gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ. Ti andũ magũtuĩka loyal kwĩ mũndũ individual, ti no ũrĩragwo nĩ Baba oka agokaiga yes sir, ti no ũrĩragwo nĩ Deputy President William Ruto akauga yes sir. Nĩ no ũkũrũgama Very na nice. rũrĩrĩ na gĩcigo gĩkĩ Aya, gitũ. kĩtũkinyie baratha Mathĩna hau. ma matũra. Ĩĩ, kĩtũkinyie baratha hau. No mũhecimiwa Mũtonya nĩ wecokeria kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie. Wecokeria njĩo wega mũno. Ũkugaga anga nĩ waiga andũ a North Eastern ona mathurĩtwo na ciama tofauti, Makinya maũndũ mao. Guoka kaũndũ kao macokanagĩrĩra Macokanagĩrĩra na ihenya othe. mũno. Koguo ũguo kuga atĩ anga nĩ ũretigĩra Martha Karua, anga nake Kenya ndĩgakorwo na ũndũ ũngĩ. Nĩ wecokeria, tondũ angĩkorwo nĩma nĩ twendete gĩcigo kĩa Mount Kenya, it doesn't matter. Na ndetĩkĩra Very atĩ nice. andũ matigũthurwo tondũ wa ciama. Good. Ona o ũrĩa kũgakorwo kũhana, nice. tũgathura atongoria Fine. makũhota kũrũgama na Thĩna- rũrĩrĩ Hau nĩ twagĩtĩkanĩria. na macokanĩrĩre tondũ Thĩna wa ũrĩa rũrĩrĩ. twĩna Nĩ mũna wa twetĩkanĩria. Karua tu no aroka atarĩ strong, Nĩ arĩ wika ũtarĩ ona Rĩu, mũndũ. Kĩũria kĩu nĩkĩo gĩacokio nĩ mũhecimiwa aroka Mũtonya. atĩa ona angĩtuĩka Aya, mheshimiwa Edi, nĩ twarĩkia baratha, twĩ nĩ naguo. twarĩkia baratha. Thengio mũno. Na thengio mũhecimiwa, nĩ tũgũka nĩgetha uge kwa heri. Ndĩrenda o rĩngĩ gũkũririkania, ĩka kaũndũ ga bata, register raini yaku ĩyo ya thimũ ya Safaricom na njĩra ya gũthiĩ harĩa hena dealer wa Safaricom kana nduka ya Safaricom customer care desk, ũkue kĩbandĩ gĩaku original kana passport. Na wona weka sim registration, Safaricom nĩ mahotaga gũkũnyitithania na raini yaku. Koguo raini ĩyo yaku ndĩngĩũka kwandĩkithio nĩ mũndũ ũngĩ acoke rĩu gũka gwĩtua we. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ na wa bata, angĩkorwo ndũrĩhĩte igoti, wĩbange nĩgetha ũrĩhe. Angĩkorwo nĩ ũrĩhĩte, file returns mbere ya mweri 30 mweri-inĩ wa June. Ngugĩte angĩkorwo wĩna thĩna wĩgiĩ ũrĩhi wa igoti, nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũngĩgĩkinyĩra KRA. No matũmĩre email, na email ũgũtũma kũrĩ callcenter@kra.go.ke. Ngĩũka twario nĩ watatu atatu aya maragũtua mũhotani thutha wa ndagĩka 30. Nĩguo makoragwo magĩka draw na maringithanagia namba ciaku iria ũcagũrĩte cia mũnyaka ikaringithanio na iria cikuma thĩinĩ wa draw. Cingĩringana ciothe, kĩrĩa wĩigĩrĩire gĩcoka gĩkahũrwo maita 3000. Tatu atatu thaka na ciringi kuma 10 iria wĩikagia thĩinĩ wa Mpesa. Paybill number nĩ 150 150. Nĩ tuge ũhoro na rita rĩrĩ twambie na Gĩkama wa Mwaũra. Yes, nĩ ngatho nĩ gũtũhe mweke wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wageithio nĩ kanda ĩtagwo Raf D kuma kũrĩa Mabanda na Charles Maji. Kĩnjĩra ndirikanie mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya, akorwo nĩ mwathakĩirwo, mwĩtĩkĩre nĩ mwathakĩirwo na mũgĩikare kũu mũrĩ mũtarĩ Mathakĩrwo. na thĩna. Tũiganĩrĩte. Koguo, ĩĩ, mũikare o ũguo mũrĩ Mlichezo. nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ndoke njuge maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma kĩũteti, tafadhali niĩ nĩ ngũunga mũkono mũndũ ũgwĩtwo Martha Wangari wa Karũa ũrĩa arauga. Ndiramũunga mũkono atĩ nĩguo njĩrwo ndĩ wa Azimio kana ndĩ wa Kenya Kwanza. Ũrĩa arauga, tiga kũrĩhwo ũgathũkia mũcemanio ũcio kũrĩhire. Martha Wangari wa Karũa araiga no ahote kũmũface, magabĩcana nake, magoka mũcemanio makaria, onokorwo uma wa Karũa we nĩ etĩkĩrĩte no a host Mũtonya angĩkorwo nĩ Mũtonya marabĩcana nake. Koguo ingĩenda kwĩra andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩ njũĩ nĩ tũraheo indo na nĩ ihinda ritũ rĩa gũkĩgetha kũu gwa siasa. Ta cia No mũkara irĩagwo na mambura. Ĩĩ, na ciũkaga o mwaka ũyũ, na by the way ciũkaga mĩeri ĩno ya mũico. Koguo mbeca nĩ irĩo cioneka tondũ nĩ cikĩrĩ kuo na maica nĩ maragĩtwĩra nĩ marabatara mbeca, but by the end of the day tũkũrimi nĩ gũkorwo twĩ gatonye na gĩkama. Koguo o kũrĩa mũikaraga, ikarai na thayũ. Okay, Mheshimiwa Mũtonya, ugĩte ũhoro na ihenya. Thank you mũno. Ndũkaraihie ta gĩkama. Arĩ njembe kĩo njokerie mũbaratha wothe ngatho. Nĩ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria nao na rĩrĩa maratũtũmĩra ndũmĩrĩri ciao. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga nĩ aranjĩra harĩa Ngarariga harĩa ha Kibe ha Rufus nĩho baratha yao ĩrĩ, nĩho makorwo magĩtũbuata. Hakimu arĩ wa Gathirwe kũrĩa mwena wa Gatũndũ North, mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Kahuho Kĩnyatie kũrĩa mwena wa Mũgũga, Samueli wa Gaithece kũrĩa mwena wa Gatũndũ, na mũndũ ũgwĩtwo Tusane kũrĩa mwena wa Mang'u Gatũndũ North. Asanteni sana. Thank you. Mheshimiwa Edi. Thengi mũno acio magũtũthikagĩra. Ndĩrona Akuci wa Tubune ya Samu wa Kabu wa Ndora na andũ metagwo Jane Thogori wa kũrĩa Gĩtarũ na Rispa na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Julius Mata ona Lydia wa Karura na njĩra nĩ matũthikĩrĩria na Wanjenga nĩ andirikania he mũtumia ũngĩ ũtũtigĩte wĩtagwo Mũthoni wa Moto wa harĩa gĩkundi nake wa mbarĩ ya Kĩgũmi nake nĩ atũtigĩte. Njĩre andũ aitũ marore mũtongoria ũrĩa ũngĩmathikĩrĩria, mũtongoria ũrĩa ena ngoro yao, mũtongoria ũrĩa ũgũcenjia economy ĩno. ĩrĩa ĩkũma favor, na hau ti handũ hangĩ. Okay. Nĩ Kenya Kwanza line ĩyo kuma harĩa he MCA ũrĩa thirikari ĩroka ĩkamathikĩrĩria na Sawa, thirikari ĩkũmathikĩrĩria na ti ĩngĩ nĩyo nĩkĩmere tũkĩrĩ hamwe. Na ndakĩririkanio mũthuri ũcio wĩtagwo Hussein Ndirango tũgakorwo tũkĩmũhurũkia mũthenya wa rũciũ Okay. harĩa kanitha-inĩ wa ICK Nyathũna. Asante sana, tũgũkinyia hau. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũkorwo tũgĩcira na twarĩrie andũ aitũ. Niĩ kĩrĩa kĩangenia mũthenya wa mũthĩ nĩ mũhecimu wa Mũtonya gwĩtĩkĩra atĩ nĩ macengirwo. Na oiga nĩ Kaũndũ ma kau nĩwacokera mũno na nĩwe wakagweta. Tondũ nĩwe waigana nĩ ndetĩkĩra na nĩ na nĩ ndonete ũguo. No kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ o mũthenya wakĩra tũrathiĩ tũkĩhũragwo karaiti, tondũ maũndũ maya maingĩ nĩ marĩa tugĩte o twaikaranga tũkahũrĩrwo karaiti. Rĩu nĩ twahũrĩrwo karaiti kangĩ atĩ nĩ mwacengirwo na gũtirĩ kĩndũ mwaheirwo, na ti niĩ ndauga, Tũraria cia- ti niĩ ndauga. Bas, Ai. ũhoro ũcio nĩ twakinyia tũraria hau. cia aspirants, ti cia- Noguo gũcengwo nĩ gũcengwo, gũtirĩ gũcengwo A na B. Ndũĩ ũrĩa tũtirĩ twambia kambĩini wega gatonya. Kambĩini mwĩkĩte mĩaka Tũtirĩ 6. twambia kambĩini. Mwakĩte Thaa six ici years. tũrĩa tũracaĩra. Timothy Kambĩini Mwenda. me mashinani. 6 years. Kambĩini hĩndĩ tũkwambia rĩndĩ gĩkũumana. Mĩaka 6. Mbere rĩu rĩ Kiugo kĩu ti kĩega kũumana. Gĩgĩsiasa ti kĩega. Nĩ sawa, Mheshimiwa Eddie, Mheshimiwa Eddie, horera. Tũthiĩ ground. Horera, horera mheshimiwa, ona ndiugĩte ũndũ tondũ niĩ ndiraiga mũtigeke kambĩini. No kwaria ndaria. Thengio, tindiai thayũ, tindiai thayũ. KRA magakũririkania rĩha igoti. Ndihorera na nĩwerirwo nĩ manda gũciaca wĩkĩre ngoro cia wĩkĩra ngoro wĩkĩre mahũri-inĩ. KRA magakũririkania ũrĩhe igoti.